Nĩtũkũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Wednesday. Nĩtũrakorwo na service ya gatagatĩ ga kiumia. Na nĩtũgũcokia ngatho mũno kũrĩ arĩa makoretwo magĩtwĩrorera na ona Jumatano ĩno nĩtũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkorwo mũgĩtwĩrorera na tuge Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũmũthĩ tũrĩ na kiugo gĩtekũkua ndagĩka nyingĩ mũno, rekei tũthomerwo kiugo nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ũrĩa ũra Ĩmwe, 12 nginya 18. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa arũmanĩrĩirie kũhoya arĩ mbere ya Jehova, Eli akĩmumbũra Eli akĩmumbũrĩra akĩmũ akĩmũbara kanua. Na rĩrĩ, Hana akĩhona nĩ kũhoya aahoyaga na ngoro, nayo mĩromo yake ĩgaikara ĩkĩyoyaga, no mũgambo wake ndwaiguagwo. Tondũ ũcio Eli agĩgĩciria nĩ kũrĩo arĩĩtwo, Tũũra ũrĩagwo nginya hĩndĩ ĩ? Eheria ndibei ĩyo yaku ĩgũthire. Nake Hana agĩcokia akiuga atĩrĩ, Aca, tiguo, mwathi wakwa, ndĩ mũndũ-wa-nja ũiyũirũo nĩ kĩeha, ũiyũirũo nĩ kĩeha mũno ngoro, ndinyuĩte ndibei kana nganyua njohi, no nĩ ngoro yakwa ĩhoorereire maũndũ mayo mbere ya Jehova. Tiga kũnyona niĩ, ndungata yaku, ta ndĩ mũndũ-wa-nja mwaganu mũno, nĩ ũndũ-rĩ, o na nginya rĩu no kwaria ndĩraaria nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩeha o na gĩthirĩko kĩrĩa thirĩkĩtio cinjihũrĩrĩire. Eli agĩgĩcokia atĩrĩ, Thiĩ na ũhoro, Ngai waku, Ngai wa Isiraeli aroĩtĩkĩra ihoya rĩaku rĩu ũmũhoete. Nake mũtumia ũcio akiuga atĩrĩ, Reka niĩ ndungata yaku njĩtĩkĩrĩke nĩwe. Tondũ ũcio mũndũ-wa-nja ũcio agĩĩthiĩra, akĩrĩa irio, na ndaigana gũcoka gũtuka gĩthiithi. Mwathani Ngai Ithe witũ Mwene Hinya Wothe, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi mũnene na tha ciaku. Thengiũ Ngai nĩ gũtũhe kahinda gaka mũthenya ũyũ wa Jumatano nĩgetha twaranĩrie kiugo gĩaku na andũ aku. Ĩtĩkĩra Mwathani niĩ kũhũthĩra ta ũrĩa ũkwenda nĩgetha nginyie ndũmĩrĩri yaku kũrĩ andũ aku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa depression kana mathĩna marĩa mokanĩte na mathĩna ma depression, tondũ ihinda rĩrĩ rĩa mũrimũ ũyũ wa Covid-19, andũ nĩ magĩte na depression nyingĩ na nĩ gũkũgĩa na mathĩna maingĩ mũno ma meciria. Na rĩrĩa mũndũ agĩa na stress, stress cirehaga depression, depression nayo ĩkarehe yathiĩ yakĩra depression, ĩkarehe mũrimũ, mĩrimũ ĩrĩa tũĩ ya kũhaica thakame, mĩrimũ ya cukari na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ yũkanaga na ũhoro ũyũ wa depression. Ũguo depression no mũhaka tũgerie ũrĩa tũkũrũa nayo mũno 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 ihinda rĩrĩ rĩa Covid-19. Na nĩ ndĩroire example ya mũtumia ũyũ wetagwo Hannah. Hannah nĩ arĩ na mũiruwe wetagwo Penina. Penina arĩ na ciana no Hannah ndarĩ na mwana, na marĩ ma mũthuri ũgwĩtwo Elikana. Na mũtumia ũyũ wetagwo Hannah nĩ arĩ na thĩna mũingĩ mũno, o ta ũrĩa ũkoragwo na andũ rĩrĩa maga ciana, na ndikuga o atumia nginya athuri. Rĩrĩa mũciĩ gũgũtuĩka gũtirĩ na mwana, nĩ gũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno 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 thĩinĩ wa wa bũrũ wa, wa mũciĩ ũcio. Na noguo wahanaga na, na, na ũhoro ũcio wa Hana. Na Hana nĩ aimire rĩmwe agĩthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ithomo rĩu twathoma. Na agĩkora mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Eli. Na akora Eli, Eli ndamũ understandire. Tondũ Hana tũrerwo nĩ kũhoya ahoyaga, no iromo ciake nocio ciainainaga, no ndaiguĩkaga ũrĩa arauga. Na Eli agĩciria mũtumia ũyũ nĩ kũnyua anyuire njohi, nĩ kũnyua anyuire ndibei yaingĩha. Amũria nĩkĩ ũkire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ũnyuĩte ndibei. Nĩguo Hana akĩheire mũthĩnjĩri Ngai rũgano rwake rũgano rwake. Na Hana ndaiguire ũũru ta ũrĩa andũ amwe tũngĩigua ũũru rĩrĩa werwo ũrĩa gũtarĩ. Nĩ kũrĩ andũ maigaga mũtungatĩri aranjĩrire ũguo na ndihota gũcoka thĩinĩ wa kanitha ũcio. No Hana nĩetĩkĩrire gwĩka, na nĩ tũkuona maũndũ macio me haha. Na nĩkĩ gĩatũmire Hana ahote kũhũrana na depression ĩyo yake? Hana ahotire kũhũrana na depression tondũ nĩ amenyire na thĩna na akĩmenya na akĩmenya ũrĩa ekwĩka. Na wa mbere nĩ kũgĩmenya thĩna ũrĩa mũndũ enaguo. Hana nĩ amenyire na thĩna na agĩthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na ndakinyie hau agĩkorwo mũthĩnjĩri Ngai akĩmwĩra, niĩ ndahana ndariĩ ndikoragwo ndĩ na mwana ona rĩrĩa ũnyonaga gũkũ kanitha-inĩ, rĩrĩa ũnyonaga ngĩũka gũkũ niĩ ndikoragwo na mwana. Akĩhe mũthĩnjĩri Ngai karũgano gake, na mũthĩnjĩri Ngai akĩmũigua, na nĩ ũigua nĩ amũ misunderstandĩte. Nĩ wega ona ithuĩ twĩtĩkĩre kũ react kũrĩ mathĩna marĩa tũrĩ namo, tũtige kũhana to tũraikara o ũguo tũtireciria no mathĩna, no kuga kwĩna thĩna, kwĩna thĩna, kwĩna thĩna. Eli rĩrĩa mũtumia ũgwĩtwo Hana athire kwĩ Eli na akĩmũhe rũgano, Eli no kũmũhe amũheire kĩrathimo, na kuma hau rũgano rwa, rwa Hana rũkĩanjĩrĩria gũcenjia. Arathimwo nĩ ndungata ya Ngai, Hana no rũgano rwake rwanjĩrĩirie gũcenjia. Ona ongorwo ndagĩire na nda ihinda rĩu, no ndaikarire mũno, tũrerwo thutha wa mĩaka ĩrĩ Hana nĩ agĩire mwana. Tondũ kĩrathimo nĩ kĩaranwo igũrũ rĩake. Kĩrathimo nĩ nĩengerwo kĩrathimo nĩ ndungata ya Ngai ĩno ĩgwĩtwo Eli. Agĩturn positive ya negative yake ĩgĩtuĩka positive. Thĩna ũrĩa warĩ ho ũgĩtuĩka nĩ kĩrathimo. Mũtumia ũyũ kĩrĩa gĩatũmire akahona depression yake nĩ atĩ nĩ etĩkĩrire kwĩitũrũra na gũitũrũra mathĩna make kwĩ mũthĩnjĩri Ngai ũyũ wetagwo Eli. Nĩ etĩkĩrire gũthiĩ kwĩyaria, na tondũ mũndũ ũcio nĩwe waitĩrĩirio maguta, nĩ anyitire na akĩhota gũteithĩrĩria mũtumia ũyũ, tondũ nĩ etĩkĩrire gwĩpũa kana kwĩrutũrũra kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũcio. Hana nĩ oire step, ndetĩkĩrire kũgĩa kuona shame kana thoni iria arĩ nacio, tondũ nature ya atumia rĩrĩa macemania marĩ aingĩ maragia ũhoro wa maũndũ ma social social, ciana citũ anga arekire icio, macio nĩcio ndeto iria maragia, social things. No ithuĩ tũtiaragia icio. Arũme maragia ndeto araira araiga rĩu ta rĩu Kithure Kindiki nĩ areheririo rĩu ũyũ nĩwe koretwo. Icio nĩcio ndeto iria athuri maragia. No mũtumia ũyũ ndetĩkĩrire kũrora shame ĩyo ya atumia makĩaria ũhoro wa ciana ciao, atĩ kana gakwa nĩ kararegire kũrĩa ira, anga ng'ani arekire, karĩa kangĩ karekire. Atumia acio nĩ mara discuss, no we Hana e hau ndarahota kuga ũndũ, a lot of shame, no nĩ ahotire. Hana arĩ na thĩna ũcio wa barrenness, na warĩ mũru mũno, nĩ wamũgiaga. Ona ithuĩ ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19, tondũ ndikwenda kwaria mũno, na Hana nĩ ahotire kũhũrana na loneliness yake na akĩhota kũgucia, tondũ tũrerwo mũthuriwe nĩ amwendete gũkĩra ũrĩa endete Penina, ona ongorwo Penina arĩ na ciana, nĩ endete Hana mũno, tondũ nĩ ahotaga kwĩikaria na kũiga na kwĩiga wega. Ona ithuĩ tũikarĩte ta Hana, tũtarĩ na ũrĩa tũĩ, tũtiramenya kũrĩa tũkumĩrĩra nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Tũtiramenya kũrĩa tũkumĩrĩra na twĩna mathĩna maingĩ mũno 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 mũno, gwĩtanga mathibitarĩ, gũthiĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũrĩ na thĩna. No Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Na ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ Hana ekire maũndũ matatũ. Wa mbere, nĩgetha ahote kũhotana, etĩkĩrire kũhoya ona rĩrĩa kũhanaga ta gũtarĩ ũndũ ũrekĩka. Rĩmwe mũndũ nĩ ahoyaga na akona kaĩ Ngai ataracokia mahoya maku. No Ngai nĩ acokagia mahoya, na Ngai acokagia mahoya na njĩra ithatũ. Wa mbere, agakwĩra eterera. Wahoya Ngai egũcokeria na njĩra ya gũkwĩra eterera. Na rĩrĩa Ngai akwĩra weterere, akoragwo ngoro yaku nĩ ĩhũthire. Ta rĩu rĩrĩa mũtumia ũyũ athire kwĩ Eli makĩaria na Eli, ngoro yake nĩ kũhũtha yahũthire. No ndaheirwo mwana ihinda rĩu, nĩ aikarangire. No tondũ erwo nĩ Mwathani eterera, na agĩeterera kahinda kau, ona ahoeirwo nĩ Eli, ona arathimĩtwo nĩ Eli, nĩ aikarire kahinda kanene. Akĩrathimwo, akĩrwo, I mean, ngwaragia ũhoro wa mahoya, twĩragwo eterera. Na nĩ kũrĩ mahoya mangĩ mũndũ ahoyaga hau hau ũkaheo. Ũngĩoya irio cia kũrĩa wĩragwo yes, ũkaheo gĩa kũrĩa hau hau. Na kwĩ ihoya rĩa gatatũ rĩcokagio na njĩra ya gatatũ, ũkaigua Ngai nĩ auga no. Na rĩrĩa augĩte no, ũhoro ũcio ũtũraga ũkũritũhĩire ngoro-inĩ yaku. Ũiguaga biũ ũhoro ũcio nĩ ũrakũritũhĩra, nĩ ũrenda, nĩ ũrenda. No Ngai nĩ augire no. Nĩ wega kũmenya njĩra icio ithatũ Ngai acokagia anja nacio. Wa mbere nĩ augaga yes, amũkĩra. Tu agakwĩra wait, na ya gatatũ agakwĩra no. Na icio ciothe nĩ anja cia Ngai iria acokagia mahoya nacio. Hana ahoire ona rĩrĩa maũndũ monekaga ka mategwĩkĩka, Hana athire ona mbere na kũhoya. Tũtige kũnoga nĩ kũhoya nĩ ũndũ wa situation ĩno ĩkuo ya COVID-19. Tũtige kũnoga. Ũndũ ũrĩa ũngĩ Hana ekire rĩ, ndarakarĩire Ngai. Ona tũtionire handũ atetirie Ngai nĩ tondũ nĩ amũhe, nĩ amwagithia mwana. Ĩhĩ, ndatetirie Ngai. Nĩ kũiganĩra aiganĩrire kwĩ aiganĩragĩra kwĩ Mwathani. Na nĩ tũrona mũtumia haha waiganagĩra mũno. Tondũ ona rĩrĩa erirwo nĩ Eli, ndĩrona ta ũnyuĩte njohi we ũkire kanitha ũnyuĩte njohi. Mũtumia ũyũ tũtirona akĩrakario, akĩrakara nĩ ũndũ wa Eli. Tũrona akĩmwĩra ĩhĩ ti kũnyua nyuĩte. Reke ngwerethere thĩna wakwa nĩ ũrĩkũ. No ndarehire mbara. O mũtumia ũyũ ndarakaraga. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mũtumia ũyũ wekire wa gatatũ nĩ kũcokiria na nĩ kũhingia covenant yake na Ngai. Nĩ augĩte atĩrĩrĩ, kana karĩa ngaciara nĩ meranĩte na Ngai, kana karĩa ũkahe ngagatwara nyũmba-inĩ yaku gatũre gagũtungatagĩra. Na nĩ ma rĩrĩa Samueli aciarirwo, aciarwo atwarirwo nyũmba-inĩ ya Ngai agĩtũra kuo atungatagĩra. Nĩ wega ona ithuĩ tũhingie covenant itũ na Ngai. Tũkahoya rĩrĩa maũndũ matarekĩka, tukera Mwathani na tũgatiga kũrakaragĩra Ngai. Nĩ ũndũ wa gatatũ tũrĩa Hana ekire nĩ gũcokia kũhingia covenant, kĩĩranĩro gĩake na Ngai. Nĩ wega Ngai atwĩka ũndũ mwega tũgetĩkĩra kũhingagia kĩĩranĩro. Ngai akũruta kĩũndũ-inĩ kĩritũ ũgetĩkĩra gũka kwĩra Ngai nĩ wega, ũgetĩkĩra gũka gũthathaiya Ngai nĩ tondũ Ngai nĩwe wagĩrĩire. Ngai agĩtũrathime na atuĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũgũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa service ĩyo, na twĩneane moko-inĩ maku nĩgetha wĩtĩkĩre tũtũkie Hana ũyũ Mwathani Ngai warĩ na mathĩna, no nĩ tũĩ Ngai nĩ ahotire maũndũ make mothe kwagĩrĩra nĩ tondũ Ngai warĩ hamwe nake. Ona ithuĩ Mwathani tũrathime nĩgetha maũndũ maitũ magĩrĩre ta ũrĩa Mwathani Ngai ũkwenda, tondũ wa ũtugi na wega waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen and amen and amen. Ngai amũrathime, amwĩke wega, na mũgĩe na kiumia kĩega. Thank you. God bless you.